Matuko makogire kama karaiha, ona makaigiha muno ta muthaka wa iria, magagituria ngoro cia andu kuona mucayo, o nginya tukeyuragia Ngai ariku kwega. Ndahoya wikire andu aya ku kaundu, o kaundu kamwe tu Ngai, karia turiririkanaga tugakena, twakaririkana tukeikira hinya, tukiririkana kaundu kau no tukwihoke. Ino toranirie Daudi ari githaka-ini, agitaithura ngondu kuma kuri Merothi, na riria acamanirie na Goliathu, eyumagiriria muno no torani ucio, akigia mwihoko ati nigutoria Goliathu. Ndahoya wikire andu aya ku kaundu, o kaundu kamwe tu Ngai, karia turiririkanaga tugakena, twakaririkana tukeikira hinya, tukiririkana kaundu kau no tukwihoke. Ukwihoka Ngai gutire gwatuika gwa tuhu, indi mithingia therere ngenyanyio, tondu riu nguona ni anyanyotio muno Ngai, mundu ucio ukwihokete we angirora naku, otiga hithirwo ni mathagu maku. Ndahoya wikire andu aya ku kaundu, o kaundu kamwe tu Ngai, karia turiririkanaga tugakena, twakaririkana tukeikira hinya, tukiririkana kaundu kau no tukwihoke. Kuhera ni tuherete mbere yaku, ndugaturirie muigana wa maoru maitu, tondu thingu witu ndungirugama Ngai, ungitwetha naguo ndungigatuona, tha ciaku no cituraga iguru ritu. Ndahoya wikire andu aya ku kaundu, o kaundu kamwe tu Ngai, karia turiririkanaga tugakena, twakaririkana tukeikira hinya, tukiririkana kaundu kau no tukwihoke. Ndahoya wikire andu aya ku kaundu, o kaundu kamwe tu Ngai, karia turiririkanaga tugakena, twakaririkana tukeikira hinya, tukiririkana kaundu kau no tukwihoke.